Ndakũgeithia mwĩroreri, njĩtagwo Martin wa Janet na tabarĩra ĩno ĩtagwo Gĩthima kĩa Muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie testimony haha ya mwarĩ wa ithe witũ ũciarirwo kũrĩa Nyandarũa, etagwo Kate Njijo, na nĩ ngwenda tũmũthikĩrĩrie nĩ tondũ rũgano rũrĩa enaruo nĩ rũgano rũritũ mũno rũrahutania na ũhoro wĩgiĩ marriage kana rũrahutania na ũhoro wĩgiĩ kĩhiko kĩrĩa aikarĩte mĩaka 9, na gũikara kĩhiko-inĩ kĩu mĩaka 9 nĩ kwĩhinyĩrĩria, na he mathĩna atũnganire namo angĩenda kũũmĩrĩria we wĩ hau ũguo, nĩ tondũ tũkwĩraga tabarĩra ici imwe cikoragwo cia gũkũũmĩrĩria, nĩ tondũ wanakorwo nĩ ũragerera maũndũ maingĩ kana nĩ ũrakorwo nĩ ũragerera maũndũ maingĩ ona thaa ici ũkoria ta kũthiaga atĩa kana ũgakua mwĩhoko. Nĩ kũrĩ andũ matoranirie na nĩ kũrĩ andũ marũire mbara na thaa ici Ngai nĩ amakinyĩtie handũ, na nĩkĩo ndĩna mwarĩ wa ithe witũ wĩ haha wĩtagwo Kate Njijo. Ngai amũhotithĩtie na akamũteithia ona agakinya kwandĩka ibuku, na mũndũ agĩgakinya kwandĩka ibuku nĩ kuonania he maũndũ agereire mũno mũno mũno, akona maũndũ maya ndikwenda morĩre thĩ, ngũmekĩra ibuku-inĩ nĩgetha makorwo me kĩririkano. Ũguo nĩ ngwenda kũnyita mũndũ wĩtwo Kate Njijo ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, tũmũmenye na atũgeithie, atwĩre imĩte kũ, twambĩrĩrie testimony yake. Karibu sana Kate. Asante sana Martin. Yeah. Mwĩroreri, mwathani aroheo ũgoci. Marĩtwa makwa nĩ Catherine Njeri, kana Kate Njijo, rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩakwa rĩa usanii. Na niĩ na Jesu twĩ ndũgũ, nĩ tũrutanĩtie nake hanene, tũgatwarana nake karũgendo, ona hĩndĩ ĩrĩa itamenyaga nĩ tũratwarana nake, tũgakorwo no tũratwarana nake. Yes. Na mwathani anjĩkĩte wega, na ndoka gũkũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩra ndũgetĩkĩre gũkuĩra hau, nĩ kũrĩ na ihinda rĩngĩ, na Ngai nĩ aheaga mũndũ ihinda rĩngĩ. Ngai nĩ athakaragia mũndũ, agakwĩyoera, agagũthondeka ũgatuĩka kĩndũ kĩega. Sure. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũka gũkũmĩrĩria, nĩ tondũ wa mathĩna marĩa mothe ndagereire, Ngai witũ nĩ ahotanĩire, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna hinya wa kuga atĩ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, koguo ikara hau nĩgetha tũtwarane hamwe nawe, na Ngai witũ akũrathime. Mũtũrĩre waku mũno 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 ũrĩa ingĩenda ũmĩrĩrie andũ naguo nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩhiko. Yeah. Kĩhiko gĩaku nĩ kĩmwe kĩanakorwo na testimony ĩna ruo mũno, kũringana na ũrĩa ndĩmĩiguĩte, kũringana na ũrĩa thomete ibuku rĩrĩ, nĩ ĩgakorwo ĩna ihoru inene mũno. Na no nyende mwĩroreri wĩ harĩa aigue kĩhiko gĩaku kĩa kĩrĩa wahikire gĩgĩcoka gĩkĩrehe maũndũ matiganĩte. Karibu sana. Ni Martin, ndahikire ndĩ kairĩtu kanini mũno, ndahikire na mĩaka 13. Na ndiahikire nĩ tondũ wa kwenda kũhika kana nĩ tondũ wa gũkinya handũ harĩa andũ mendaga gũkorwo atĩ nĩ wagimara, wathoma, warĩkia gĩthomo nĩgetha ũhike. Ndahikire nĩ tondũ wa mathĩna marĩa ndagereire ma rejection. Na rejection nĩ spirit njũru mũno, tondũ ndĩmenyaga mũndũ mũnini, na ndĩmenyaga mũndũ mwĩthĩ, na ndĩmenyaga mũndũ mũkũrũ. Na niĩ nĩ ndarejectirwo ndĩ o mũirĩtu mũnini, ndĩ mwana mũnini actually, tondũ nĩ ndacokire kũmenya ndarejectirwo nĩ mami witũ ndĩ o nda. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mami agereire kana maũndũ marĩa mekanire na my dad, mami witũ akĩrakara na kĩrĩa akuĩte hĩndĩ ĩyo agĩkĩnyarara na agĩkĩmena akĩaga gũkĩiyũkia. Niĩ ndĩ mwana wa 9, tondũ tũciarĩtwo twĩ ciana 10, ndĩ mwana wa 9, koguo ũndũ ũcio no nginya ũkorwo warĩ mũritũ mũno harĩ mũtumia ũcio. Na ũmũthĩ ũyũ ndimũkuaga ũrĩa ndamũkuaga tene. Yes. Nĩ tondũ ũndũ ũcio no nginya ũkorwo nĩ wamũritũhĩire mũno, tondũ ũgĩciarĩte ciana 9 rĩ, ngwĩciria baba witũ nĩ kamwana ethaga, tondũ hĩndĩ ĩyo mũndũ angĩakorirwo atarĩ na mwanake nĩ onagwo ta atakinyanĩire gũkorwo e mũtumia kana gũkorwo e family. Kwanyu mwarĩ airĩtu atheri? Ĩĩ, tũciarĩtwo tũrĩ airĩtu 9 na mwanake ũmwe. Na ndaciarwo, nĩ ndakĩonire o kuma ndĩ o mũirĩtu mũnini, ngĩona maũndũ marĩa ndĩrekwo ti ta marĩa arĩa angĩ marekwo. Ciana ici ingĩ. Ĩĩ, okorwo nĩ kũhũrwo mweka mahĩtia, tondũ ndakĩrĩ o mwana ta ciana iria ingĩ, ngona niĩ ndiraheo punishment ta ũrĩa ciana iria ingĩ iraheo punishment. Yakwa ngona nĩ ĩraritũha mũno, na ngona ĩna ũritũ thĩinĩ wayo. Na koguo ũndũ ũcio ngĩambĩrĩria kuona ndĩ kairĩtu kanini mũno. Na nĩ wathire ũguo gĩthiĩ ũguo nginya ngĩrĩkia cukuru, na niĩ ndarĩ mũirĩtu mũũgĩ. Na ngĩrĩkia thukuru, ndarĩkia cukuru ngĩtwo thukuru wa high school, ngĩtwo Kabare Girls. Na Kabare Girls yarĩ thukuru njega, and it is still a very good school. Wow, Ona wow, mũthenya wa ũmũthĩ. inajulikana hata saa hii. Yes. Na unfortunately ndaingĩra form 1, ndathire ngĩikara o tamu ya mbere tu, nake baba witũ agĩcoka agĩkua. Ngwenda kuga baba witũ nĩ anyendete mũno, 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 mũno. Mũndũ wa gũthũire nĩ mamu wanyu mũgũciari. No baba witũ nĩ anyendete. Baba witũ nĩ etĩkĩtie, nĩ anjĩtĩkĩtie mũno. Na nĩ anjĩraga ciugo ciarĩ cia goro, na ciugo icio nĩ nyonaga nginya ũmũthĩ tarĩ cio cindũragia. Tondũ nĩ anjĩraga we nĩ ũgatuĩka mũndũ wa bata, na we nĩ ũgatuĩka mũndũ mũnene, Haya. na we Agakũrathĩra, nĩ ũkahingũragĩrwo ihingo ciaku Sure. kũrĩa ũgatua gũthiĩ. Na nĩ twathiaga nginya na baba witũ, tũgathiĩ nake kĩhingo-inĩ gwitũ ndĩ kana kanini mũno, akambũra kĩhingo gĩothe. Ngamũria, "Baba, nĩkĩ gĩatũma wambũre kĩhingo?" Akanjĩra nĩ tondũ nĩ mũkaingĩria ngari thĩinĩ wa kĩhingo gĩkĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa baba witũ akuire, nĩ ndagĩire na ruo rũingĩ mũno, tondũ rĩu ndahanire ta ndatigwo ndĩ wiki, ngĩhana rĩu niĩ mũndũ ũrĩa ũratũmaga ndũre nĩ eka atĩa? Nĩ akua. Nĩ athiĩ. Na nĩ ndagĩire na thĩna mũingĩ mũno. Na nĩ kwahapenire ndĩ form 1, kĩmwana twathomaga nakĩo primary gĩetirwo Jiris High School. Ah. Ũguo nakĩo kĩarĩ o kĩmwana kĩũgĩ. Gĩetwo thukuru nene. Ĩĩ. Rĩu gĩgĩthiĩ nĩ ũndũ wa excitement ya gũkorwo nĩ gĩetwo high school. Na hĩndĩ wĩ kairĩtu. Rĩu we ndarĩ o Angĩkorwo ũkĩhana ũguo hĩndĩ ĩyo ndwakĩrĩ moto. Ndarĩ kanini. Reke njuge ndiarĩ na riri hĩndĩ ĩyo, ndiarĩ, tondũ ndarĩ kairĩtu kanini. Na tondũ mũreretwo na thĩna rĩ, ndigwĩciria nĩ kũrĩ kũndũ gwa andũ mareragwo na thĩna mũgũkorwo na riri hĩndĩ ĩyo. Thutha ũyũ nĩrĩo tũthondeketwo nĩ Ngai. Na kĩmwana kĩu gĩkĩnyandĩkĩra marũa nĩ ũndũ wa excitement, gĩkĩnyandĩkĩra marũa gĩkĩnjĩra nakuo kũrĩa gĩagĩthire, na marũa macio gĩkĩandĩka, kĩandĩka harĩa thĩ gĩgacora mahũa, gĩgacoka gĩgatũra ũguo na mũguĩ. Ũguo nĩ kuga atĩa? Kana no ũrĩa mandĩkagwo? Noguo mandĩkagwo hĩndĩ ĩyo ya tene. Na gĩgacora we na kĩna nginya special dedication. Wow. Na gĩgakĩnengerana magagĩgũkinyĩra. Unfortunately, my sister nĩ athomithagia cukuru ĩyo. Harĩ mwarimũ? Ĩ, arĩ akoretwo ma university. Rĩu mathiĩte nĩ mathiaga ngwĩciria nĩcio ciĩtagwo internship, na nĩ akĩ nĩwe wakĩoyaga marũa macio. Na gwitũ ũrĩa kwahanaga rĩ, arĩa marĩ mbere, arĩa marĩ akũrũ, nĩo mathomithagia me gũkũ thĩ, na ngwĩciria nĩguo mĩciĩ mĩingĩ yakĩhanaga. Na nĩwe wakĩhetwo hinya wa gũkorwo agĩthomithia. Na marũa tondũ nĩ magĩũkire, oire marũa macio agĩtwarĩra mami. Na rĩu marũa-inĩ maya rĩ, nĩ hakĩandĩkĩtwo tũmaũndũ twa wendo, o tũmaũndũ tũrĩa andũ arĩa angĩ othe Rĩu njiguire nĩ haratũratũrwo. Ĩ, nĩ haratũratũ. Andũ mekũririkana hĩndĩ ya tene. Ĩĩ. By the way, nĩ gũtiakĩrĩ thimũ. No na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, maũndũ macio nomo mekuo, no magakorwo nĩ modified, atĩ rĩu me thimũ-inĩ. Ĩĩ, nĩ Kũu ma. nĩ kũrĩ na tũ-chat, tũgekĩrwo emoji twa kũrĩra, twa wendo, ũguo. Koguo maũndũ macio nomo marĩ kuo, no magakorwo marĩa mekĩrĩtwo karatathi-inĩ, maya mekĩrĩtwo thimũ-inĩ. Na Nĩ matwarirwo mami nĩ wanyu. matwarirwo mami witũ. Na rĩrĩa tene kabere kau rĩ, kũngĩakorirwo nĩ kwaria na mwanake, nĩ kuonagwo we ndũrĩ mũigĩrĩrĩku. Wĩ na ũigĩrĩrĩku. Wĩ ta mũirĩtu. Ĩĩ, wĩ ta mũirĩtu. Yes. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, ndiarĩtie na mwanake. Ũma nĩ atĩ nĩ gũcogothwo ndacogothwo, tondũ ihinda rĩakwa rĩa kwambĩrĩria gũcogothwo nĩ rĩeka atĩa? Nĩ Nĩ rĩakinya. rĩakinya. Tondũ ũkĩrĩ o kairĩtu. Na nĩ gwagĩtuĩkire mami witũ nĩ akĩoire marũa macio, na rĩrĩa magĩthomirwo, tondũ mathomagwo na ndiamonete niĩ, ndiamonete, ndamaiguĩrĩire hau. Kĩmwana gĩatũma marũa rita rĩa mbere kĩona ndiracokia, gĩkongerera mangĩ, gĩkongerera mangĩ. Koguo marĩ marũa mana nĩmo gĩatũmĩte. Marĩa mamu wanyu anyitire na moko make. Na rĩu marathomwo ũikarĩte ha? Eh, tondũ nĩ ũgwĩtwo mũciĩ. Ĩni, rĩu nĩ twahinga cukuru, koguo no nginya ngĩinũke. Na magĩthomwo maũndũ mamwe makĩrĩ na thoni mũno, tondũ ũkĩrĩ o Mbere ya kairĩtu mũciari, kanini. mbere ya mũciari. Ĩĩ. Na mami witũ agĩkiuga ciugo citarĩ njega, na akiuga rĩu kuma haha gũtirĩ mũmaraya ũgũthomithio rĩngĩ. Wa, agwĩta maraya. Ĩĩ. Nĩ mamu wanyu. Na nĩ mami. Rejection ĩrĩa ndĩrĩ ĩramuma. Kuma wĩ nda-inĩ yake nginya nĩ ũnenehire. Na nĩ nenehire. Wa gũkorwo ũkĩendwo nginya nĩ andũ matiganĩte. Ĩĩ. Na rĩu nĩ auga gũtirĩ mũmaraya ũgũthomithio. Ah, ndiamenyaga ũguo nĩ kuga atĩa, na ndioĩ ũguo nĩ kuga atĩa, tondũ ithuĩ twakĩrerwo rĩ, twatwarirwo kanitha, koguo maũndũ mamwe na tũtirĩ twaigua gwitũ. No rĩu rĩtwa rĩu nĩ rĩatuĩka, na gwatuĩka gũtirĩ mũmaraya ũgũthomithio. Na Martin, nĩ ngwenda gũkwĩra nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa marĩtwa, tondũ kĩrĩa kĩhandagwo nĩ gĩkũraga, na gũtirĩ kiugo ona kĩmwe kĩhandagwo gĩkagwa thĩ gĩkaga gũkũra. Na tũromĩrĩria mũndũ ũyũ Ĩĩ, harĩa. Tũrera mũndũ. Aikare hau athikĩrĩirie nĩgetha amenye nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ thutha wa kũgerera maũndũ na ũritũ. Ĩĩ. Na thutha ũcio rĩu nĩ ndetwo kiugo kĩu, na gũgĩtuĩka ndigũcoka thukuru. Na gwatuĩka ndigũcoka thukuru, ngĩthiĩ ngĩrwo thiĩ ngatume nguo, ngerute course ya gũtuma nguo kwa my sister ũngĩ. Na ndathiĩ kũu ona ndierutire gũtuma nguo. No my sister ũcio arĩ na twana tũnini, rĩu gũgĩtuĩka rĩu nĩ ndanjĩrĩria kũrera twana tũu, ũngĩtuĩka mũirĩtu wa wĩra wa twana. Watuĩka ta maid rĩu. Ĩĩ, ndĩrenda gũkuonia hinya wa rejection ũrĩa ũthiaga. Nĩndĩrawona mũno. Tondũ gũtirĩ kĩndũ ũngĩ attract kĩega, attractagwo maũndũ failures na maũndũ marĩa matarĩ mega. Na ndĩ kwa my sister rĩmwe nĩ ahũraga mũno na akandirikania kiugo kĩrĩa ndetirwo nĩ mami na ndiamenyaga, koguo kiugo kĩu nĩ kĩambĩrĩirie gũkũra mĩri. Na ũguo Martin nĩguo ndahikire, tondũ nĩ tuonanire na mũthuri warĩ kũu, kũrĩa my sister aikaraga, nake aikaraga o kũu, na kũu nĩkuo tuonanĩire. Ndatigwo itarĩ na gĩa kũrĩa, mũthuri ũcio nĩ anjĩtaga akahe irio. Ndatigwo itarĩ na, ndatigĩrwo wĩra, ageta mũtumia warutaga wĩra gwake, agoka akaruta wĩra. Na njĩra nguhĩ, rĩu nĩ wahika, no Ona ndihikĩte. Wahika nĩ thĩna. Ndihikĩte, nĩ kuonana tuonana na mũndũ ũcio. Hĩndĩ ĩyo arĩ mũthigari wa AP. Na thutha ũcio agĩkĩhũrwo transfer, agĩũka Nairobi. Ũguo nĩguo ndahikire, tondũ anjũririe nĩ tũgũthiĩ Nairobi. Anjũria nĩ tũgũthiĩ Nairobi, agĩgĩikia tũindo twake tũrĩa Na rĩarĩ ikaria. rĩaku rĩa mbere gũgĩthiĩ Nairobi kana Ona wa- ndiũĩ Nairobi nĩ nakũ. Waigua nĩ Nairobi, ũkĩigua nĩ Nairobi gũgĩthiĩ. Ona ndarũmĩrĩra rĩrĩ Martin, Yes. ndarũmĩrĩra mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria. Ũragũthikĩrĩria. Ndarũmĩrĩra mũndũ ũrĩa ndatigwo itarĩ na irio arahe. Ndarũmĩrĩra mũndũ ũrĩa ũranjĩra ndige kũrĩra. Oye. Ndarũmĩrĩra mũndũ ũrĩa ũranjĩra, ndĩratigĩrwo mawĩra maingĩ mũno ma kũruta na ndĩ o kairĩtu kanini, akarehe mũndũ akandutĩra wĩra ũcio. Ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa ndarũmĩrĩra, tondũ nĩwe mũrata ũrĩa nyonire wa hakuhĩ wa gũitũrũrĩra ngoro yakwa. Sure, nĩndĩrona mbica ĩyo. Ĩĩ. Ndĩramĩona. Koguo rĩrĩa anjĩrire tũthiĩ rĩ, niĩ nĩ mũrata wakwa ndekire atĩa? Ona kwĩ andũ mekoraga hau. Ĩĩ. Ona thaa ici Aingĩ ũguo mũno. ũraria rĩ, kwĩ mũndũ wĩkoraga hau. Exactly. Akarũmĩrĩra mũndũ kũringana na ũrĩa amwamũkĩra. Ĩĩ. Na mathĩna marĩa aima namo. Na mathĩna marĩa Na aima maruo namo. marĩa aima namo. Ĩĩ. Ona maithori marĩa aima namo. Na akamũthikĩrĩria. Yes, yes, yes. No ũgakora, mũndũ ũcio rĩ, nĩ acoka gũtuĩka kĩndũ kĩrĩa ũteciragia nĩkĩo. Tondũ ũguo niĩ nĩguo ndahikire. Rĩu twagĩũka Nairobi, ũguo nĩguo ndakĩhikire. Rĩu ndacokaga rĩu kũmenya rĩu nĩ Nĩ mũhiki. ũhikire. Ĩĩ. Nĩ ũtuĩkire wa No, mũtumia no, wa no, na ti gũ- kũhika, gũtirĩ mũtumia ũngĩtuĩka wa mĩaka ikũmi na ĩtatũ Martin, tondũ mũthuri ũcio nĩ ndirikanaga nĩ andigagĩra mbia rũcinĩ. Ciringi magana merĩ hĩndĩ ĩyo ciarĩ tene, akandigĩra ciringi magana merĩ. Rĩu ngeta ciana ciothe iria ciĩ kũu, tũkarĩa thwiti, mandathi, mbeca iria ciothe igathira. Ona we, na tondũ tũrakuo nĩ mũtumia ũhikire ũyũ Ti rĩ. mũtumia. Ũyũ ti mũtumia. Reke twarie ma, gũtirĩ mũtumia wa Tũkũmwĩta mĩaka nũ? ikũmi na ĩtatũ ũngĩkorwo e mũtumia. Tũkuga nũ wĩ kũu? Tondũ mĩaka ikũmi na ĩtatũ nĩho mwana areragirwo. Tondũ rĩu nĩ hĩndĩ ũrauma, you are now in the transition period ya kuma mwana ũtuĩke Ũingĩre teenager. yeah. Thĩinĩ wa teenage nĩkuo mũndũ ageragia kwĩmenya, nĩkuo kuonekaga Kwĩelewa. mahĩtia maingĩ mũno. Kwĩelewa. Nĩrĩo mwĩrĩ waku ũracenjia. Sure. Nĩrĩo wambĩrĩria kuona anga we wĩ kairĩtu. Nĩ ũranyita ũrĩa ndĩrauga. Ndanyita. Koguo rĩ, mũndũ ũyũ ndangĩhota gũtuĩka mũtumia, tondũ nĩ wamũrũgia kuma mwana, He step wamũrũgia warũmũrũgia. kĩrathi gĩkĩ gĩothe, Yes. ũmũtware kũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mĩaka ya gũkorwo mũtumia. Na gũtirĩ stage, tondũ ũguo nĩguo Ngai ombĩte mũndũ, gũtirĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrũgĩrĩra. Tondũ ta ũrĩa njiguaga, kĩhĩ kĩngĩ gũtwarithia mũbara, No gĩgatwara- gĩatuĩka mũthuri atĩrĩrĩ. mũgima no gĩgatwarithia mũbara. Ona nĩ njĩraga aciari angĩ tũtanakinya hau. Andĩ ma challenge. Mwana waku no nginya ũmũrore wega. Ndageke maũndũ marĩa makĩranĩte na mĩaka yake. Exactly. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio akaneneha, nĩ agakorwo na thĩna mũingĩ mũno. Na gap ĩyo ndĩkaihũra. Na gap ĩyo ndĩkaihũra. Ũguo mwana waku, ũguo wonaga mũciari agĩkena atĩ ng'ania mareka kaũndũ ĩ. Na ũkarora ũguo ũkona mwana ũcio ti mĩaka ĩyo akinyanĩirie. Yes. Acha, nĩ agakorwo na gathĩna. Rĩu nĩ wahika na mĩaka 13, tuge nĩ ta kũhika. Reke tuge nĩ kũhika tondũ Rĩu- ndakĩingĩra thĩinĩ wa tuoka na mũndũ. Yes. Na maũndũ marĩa mekagwo thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ no No ndĩrameka. weka. Na kaĩ nawe nĩ wakĩmeka ũrĩ o mũnini. Nĩ tondũ ndiarĩ na Nĩ choice. rejection ĩno. Ĩĩ. Rejection ndĩgũtwaragĩrĩra ũndũ-inĩ mwega. Pole sana. Ĩgũtwaragĩrĩra maũndũ-inĩ mena ruo, maũndũ-inĩ mena maithori. Tondũ Gwĩkora. Ĩĩ, tondũ kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, nake caitani okaga kũiya, gũthũkia na kũraga. Koguo rĩ, ambaga gũkũiya, agakũiya matukũ maku marĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ kĩndũ kĩega. Tondũ matukũ ma mĩaka ikũmi na ĩtatũ nĩrĩo mwana agĩrĩirwo nĩ gũkorwo e cukuru, akĩnachwo rĩu nĩ mwarimũ, akĩhũrwo nĩ mwarimũ. Nĩwona, auma kwĩ mũciari wake, nĩ aingĩra watho-inĩ ũngĩ wa kũgitĩrwo Yes. nĩ mwarimũ. Yes. Koguo nĩ kũrĩ maũndũ atangĩka tondũ nĩ aretigĩra mwarimũ, na rĩrĩa atarĩ na mwarimũ e moko-inĩ Ma ma mũciari. mũciari. Yes. Koguo niĩ nĩ ndeherio moko-inĩ ma Watwarwo mũciari, kwĩ na ndeherio mũthuri. moko-inĩ ma mwarimũ. Yaani warũgio kĩrathi. Ndatwarwo thĩ. Hey, hey. Na thĩ ndĩrĩ tha. Na ũndũ ũcio nĩ wanditũhĩire mũno, noguo nĩguo ndahikire. No maũndũ Martin- maya mothe ũreka nĩ tondũ wa rejection ya Yes, mumu wanyu ĩĩ. harĩa. Tondũ ndirĩ na rĩrĩ, ndirĩ na kũndũ Na choice. ingĩthiĩ, na ndirĩ na mũndũ ingĩthiĩ kwĩra, na ndirĩ na mũndũ ingĩteng'erera kũmwĩra maũndũ macio. Aha. Na wĩtĩkie atĩ ndiarĩ mũhiku rĩ, kĩu tikĩo kĩhiko rĩ. Martin niĩ ndathakaga na niĩ ndarĩ mũthaki mbanya. We nawe ũrathaka na nĩ ũhikire. Kanjũĩ niĩ itakĩũĩ nĩ mũhiku. Tokora mwagĩkinya harĩa mwagĩthaka rĩu ningĩ wakĩmuonia ithako tokorwo no ũkorwo mathĩna maimĩrĩire hau. Irio na ithako no Ti ũgũgĩthakio njohi itũ ona tondũ rĩ rĩu. andũ agima ĩ. No ndĩrenda ũnyite wega atĩ mwana ũyũ rĩ, mwana ũyũ rĩ ti mwana Mũkinyanĩru. ũkinyĩte kũhika. Ũyũ ndangĩtuĩka mũtumia, koguo we meciria-inĩ make Areciria na mwĩkĩre-inĩ wake wa maũndũ Ti mũtumia. areka maũndũ marĩa ma rika rĩake rĩkaga. Sure. Tondũ ciana cia mĩaka 13, cia mĩaka 14 nĩ hĩndĩ ithakaga mbanya, nĩ hĩndĩ ciĩkaga atĩa. Tondũ mũthuri wakwa aumaga, reke ndĩmwĩte ũguo. Mwĩte mũthuri. Reke ndĩmwĩte mũthuri tondũ Mwaikarire na mũndũ ũcio mĩaka igana rĩu? Tũikarire nake mĩaka 9. Nĩ ũtuĩkire mũtumia. Ĩĩ, Mĩaka na no kenda ithe wa mwana nĩ wakwa. Koguo ũcio nĩ ũmĩrĩirie. mũthuri wakwa. Ah, mĩaka No kenda arĩ nĩ mũthuri. Ĩĩ. Ehe. Tondũ no ũgũgĩkũra, wahika wĩna mĩaka 13 ndũgũgĩtũra wĩna mĩaka 13, githĩ to ũgũgĩkũra? Nĩ tũthiĩ rĩu. Na ngwenda gũkwĩra niĩ okaga kanjĩta kanjĩta, ũka rĩu nĩ gũtukire wĩthambe. Tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo hunyũkĩte rĩu. Ndĩrahũra kabica kaigua nawe. Ti Wĩta kabica mũtumia kega. wakwa ngwĩtage nginya wĩthambe. Man, ti kabica kena kena ũndũ mwega. No nĩ kũrĩ mũndũ wĩ hau wĩkorete Sure. thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ta Sure, ũcio. sure, sure. Na akarigwo rĩu tondũ haha nĩho ndĩ. Ngauma atĩa ũhoro-inĩ ũyũ? Thikĩrĩria tondũ no ũkauma. Yes. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia marĩtwa. Ĩĩ, na nĩkĩo tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na rĩtwa rĩaku retwo wĩtagwo Kate Jijo. Yes. Catherine. Catherine Njeri. Na ibuku rĩrĩ nĩwe wandĩkĩte. Yes. Na wandĩkĩte ibuku rĩrĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũgereire. Na nĩmo ũrenda kũhe mwĩhoko wĩ harĩa. Mũndũ ũtete mwĩhoko na akate kĩĩrĩgĩrĩro. Na nĩwe twenda kũũmĩrĩria thaa ici. Yes. Na rĩu no tũthiĩte na mbere, na nĩ njũĩ rĩu harĩa andũ maikarĩte. Ona meteire nginya kũmenya namba yaku ya thimũ aingĩ mũno, nĩgetha makorwo magĩkwarĩria na njĩra nene mũno. Na nginya mende kũmenya nginya ibuku rĩrĩ rĩa Jijo ingĩrĩona kũ. Nĩ tondũ ũhoro ũcio angĩkorwo niĩ harĩa ndĩrawĩigua tũkinyĩte rĩu nĩ ũhoro wĩna kĩeha kĩnene rĩ. Na nĩ ũhoro mũritũ. Rĩu tũrenda kũmenya mĩaka ĩno 9 mwanyitana na mũndũ ũyũ wĩna mĩaka 13. Ĩgũkorwo ĩhana atĩa? Mĩaka ĩno ndĩarĩ mĩhũthũ Martin, na nĩndathire o matukũ o ũrĩa maragĩthiĩ no ũgũgĩthiĩ ũkĩgimaraga. Na finally nĩndagimarire, niĩ ndagimarire kwa mũthuri wakwa hikĩte. Na thutha ũcio nĩndakĩgĩire nda, o ũrĩa atumia makĩgĩaga nda. Na ngĩgĩa nda ya mbere yakinya handũ ĩkiuma. Thutha ũcio ngĩgĩa nda ĩngĩ ĩkiuma. Thutha ũcio ngĩgĩa ĩngĩ ĩkiuma. Thutha ũcio ngĩgĩa ĩngĩ ĩkiuma. Nda inya? Ĩĩ, nda inya. Nĩ ndarugire tũhĩĩ twĩrĩ na tũirĩtu twĩrĩ. Wow. Na ũndũ ũcio warĩ na ruo rũingĩ mũno. O nginya gũkinya rĩu handũ mũthuri akĩambĩrĩria kũherithia biũ. Mũthuri ũcio akĩambĩrĩria kũherithia, akĩambĩrĩria kũrehe atumia nyũmba, akĩambĩrĩria gũkorwo nĩ arakĩgĩa ngwatanĩro na airĩtu akwa wĩra. Na thutha ũcio akiuma wĩra. Auma wĩra akĩandĩkwo wĩra handũ hangĩ, akĩandĩkwo wĩra mwegega, tondũ nĩ aumire hau akĩandĩkwo wĩra kwa UN. Na mbeca ici itiakĩrĩ na thĩna. Na reke njuge ithuĩ tũtiarĩ na thĩna, ongorwo nĩ kũrĩa nĩ twarĩa. Ndahanaga mũtumia ũrĩa wothe ũngĩona harĩa agĩthiĩ na bara wĩrirĩrie gũkorwo wĩ. Tondũ ndarĩ mũtumia ndatũigĩte ũru. Tiga no we mwene. We mwene gũkorwo atĩ ndarĩ available na na we arĩ na weakness ciake, o iria mũndũ ũrĩa wothe angĩkorwo ena weakness ciake. Na gũgũtĩkĩra advantage tũtiaigĩtwo ũru. Na hĩndĩ ĩrĩa mũtumia kũigua kana gake gagĩthaka thĩinĩ wa nda, nĩ hakoragwo na bond ĩkoragwo ho. Koguo nĩ ĩtũmaga ũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ maingĩ ũragerera, ũga concentrate na gĩkeno gĩkĩ gĩa gũkorwo atĩ wĩna nda. Sure. No nayo yathiĩ ũthianagia nayo. Na ũririkane Martin, gũtirĩ mũndũ ũngĩra, gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ kwĩra. Mũthuri ũyũ anjĩraga, rĩu ũmenye ndũngiuma gũkũ tondũ wathiĩ kwanyu nĩ ũkahũrwo. Na niĩ nĩ ndetigĩrĩte mbara. By the way, nĩ ndetigĩrĩte mbara mũno. No no mũthĩ nĩ ndetigĩrĩte mbara. Na nĩ anjĩraga, we ndũngĩthiĩ kũndũ tondũ wathiĩ no ũkahũrwo nĩ mamu wanyu. Na mamu wanyu akũhũra no agakũingata. Koguo ũikarage gũkũ, ngũheage irio na ngũheage gwa gũkoma. Ona nĩ anjĩraga very categorically, niĩ ndikarĩte nawe nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ ngwendete. Njikaraga nawe nĩ tondũ ngũhe irio na ngũhe gwa gũkoma tondũ ndũrĩ na kũndũ ũngĩthiĩ. Nĩ mwakinyanirie nginya hau? Yes. Tondũ rĩrĩ, mũthenya wa mũthĩ rĩ, ndĩ mũgĩ gũkĩra ũguo ndarĩ mũgĩ. Na mũgĩkũyũ augire ngoro ĩrĩaga mũthiguiti. Ngoro no ũngĩgeria kũmũtindĩkĩrĩria kĩndũ Ĩrĩaga. ĩtendete, ndĩngĩka atĩa? Ndĩngĩrĩa. Ndĩngĩrĩa. Koguo rĩ, ũmũthĩ I don't blame him, nĩ tondũ ithuĩ tũtiarĩ na kĩndũ twarĩ nakĩo, gũtirĩ na kĩndũ gĩa tũnyitithanagia. Ũyũ nĩ mũndũ uma na We mathĩna ma uma na rejection. rejection yaku. Ĩĩ, nake no mũndũ warĩ na mathĩna make, tondũ ahikirie na mĩaka 38, by the way. Aha, ũguo ena aikangĩtie mĩaka nake. Koguo nayo society nĩ ĩramwĩtia gũkorwo na family. Nĩ arorio kota kahikania kota nĩ ũraget maũndũ mau. Mũno mũno mũno. Koguo nake rĩ, nĩ mũndũ wanogetio nĩ handũ, nawe ũnogetio nĩ rejection, mũgacemania andũ erĩ matarĩ na mũbango na matarĩ na direction, matarĩ na wendo. Ũguo ti wendo wĩ haha Ĩhĩ, gatagatĩ-inĩ gaka. hatiarĩ na wendo, koguo mũthĩ ndimũblĩmaga nĩ Mwatũgana maũndũ marĩa mathĩna ekire. manyu na kũu. Yes. So nĩ twagĩikarire na akĩambĩrĩria akakomaga na airĩtu akwa wĩra Ai, ai, o kũu nyũmba, akamũhingĩra. Ĩĩ, niĩ twahingĩragwo nake ũguo na mũirĩtu wa wĩra, agakĩrĩkia maũndũ marĩa arakĩrĩkia na mũtino Gĩtanda-inĩ ũrĩa warĩ mũnene. Tathathaũra hau kũhingĩrwo. Ĩĩ, twahingĩragwo bedroom na mũirĩtu wa wĩra, bedroom ĩmwe, in our bedroom. Ũgaikara hau. Ĩĩ, na agakwĩra wĩrorere, tondũ ũngĩaga kwĩrorera nĩ ũkũhũrwo. Hau nĩ ngũthigithia gĩtĩ atĩ we rĩu. Yes, koguo no nginya ũikare hau wĩrorere, na magagĩka maũndũ marĩa magĩkaga, na magĩka magakĩrĩkia, tũgakĩhingũrĩrwo. Kaĩ rĩu nĩ ruo, kaĩ nĩ ruo rũnene ĩ. Ĩĩ, nĩ ruo rũnene. Surely. Na rũgano rũrũ ona ngĩtheka, nĩ rũgano rwarĩ na ruo rũingĩ mũno, no no nginya njĩre mũndũ wĩ ruo-inĩ rũu atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia rũgano rwa mũndũ. Na thutha ũcio Na areka ũguo hihi kaĩ roho ũyũ kumire kwanyu wa gũkũria nginya rĩu mũciĩ gwaku? Ndenda ũririkane kiugo kĩmwe, Martin, atĩ nĩ kũrĩ kiugo wetirwo na gĩkĩhumbĩrwo ũguo. Koguo kĩahumbĩrwo, gĩekĩrirwo tĩri, kĩagũire tĩri-inĩ, na no nginya kĩmere, na mĩri yakĩo ndĩngĩmera ĩ mĩri mĩnini, tondũ kiugo gĩkĩ kĩagwetwo nĩ a higher authority. Tondũ mami wanyu Mũnene. Nĩ mũnene, nĩ authority yaku. It is an authority that you submit to. Koguo no nginya gĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ kĩrauga, na kiugo gĩkĩ rĩ gĩtianaribairwo, kiugo gĩkĩ gĩtiaugũkirwo, koguo nĩ gĩtũraga gĩtwaranaga nawe. Koguo maũndũ marĩa mothe ũngĩona nĩ maũndũ marorete kũhanana ona kiugo gĩkĩ kĩerirwo. Ĩma ona nĩ mathi gũkĩra. Ĩĩ, koguo tũgĩgĩikara na ũyũ agagĩũka, ũyũ akabutwo ũguo, na maũndũ makĩkĩritũha Tũrenda mũno. Kũnjĩra nĩ ta irĩ taigana ũguo wakorereire nĩ makomwo nao wĩyoneire? Ah, Martin, airĩtu arĩa njũĩ rĩu, arĩa ona matarĩ na thoni, nĩ airĩtu 7. Eh, Jesus. Ah, okay, niĩ mũthuri wakwa ndaganaga atĩ agathiĩ na kũu ũrĩa njiguaga athuri nĩ maganaga magathiĩ Nĩ kũmarehe magacaria. nyũmba. Ĩĩ, mũthuri wakwa arehaga nyũmba, na niĩ Martin gũtirĩ mũndũ itarĩ ndona gwakwa nyũmba. Nĩ nyonete mũtumia mũkũrũ, nĩ nyonete mũirĩtu mũnini, nĩ nyonete airĩtu mena nda, nĩ nyone gũtirĩ mũndũ. It was a horrible, horrible experience. Nĩ karũgano ũtangĩenda nginya thũ yaku ĩrĩa ũthũire mũno ĩgerere ruo ta rũrĩa ndagereire. Jesus. Na thutha ũcio no tũgũgĩthiĩ, ndakĩgĩa nda ya mbere na ya kerĩ, ya gatatũ athire makĩhĩtania na mũirĩtu marĩ ndũgũ nake, no kakĩhũra akĩngũtha nginya mwana agĩkuĩra nda, agĩthiĩ agĩkĩrutwo. Na nĩ kwarĩ na ruo rũingĩ mũno, tondũ thĩinĩ wa kĩhiko gĩakwa ndiarĩ na mũgambo ũrĩa andũ makoragwo na mũgambo thĩinĩ wa kĩhiko, kana ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na right thĩinĩ wa kĩhiko. Niĩ ndiarĩ na right, na nĩ twagĩikarire ũguo tũgĩthiĩ mĩaka no ĩragĩthiĩ, na ngĩkinyia mĩaka 19. Ndakinyia mĩaka 19, ngĩrwo rĩu nĩ tũkũ kĩhiko gitũ nĩ tũgũkĩ legalize. Ĩĩ, rĩu nĩ ndakinyia mĩaka 19, na niĩ ndĩ thĩinĩ wa kĩhiko ndoka, kana hĩndĩ ĩrĩa ndokire rĩ, anjĩrire andũ ndũkanere andũ ũrĩa twĩkaga nawe gũkũ, na mũndũ angĩgakũria ũmwĩre niĩ ndĩ baba wanyu. Tondũ nĩ akũrire mũthuri ũyũ. Na nĩ ma, true to his words, niĩ ndarĩ kairĩtu kanini, ndarĩ kamwĩrĩ kanini mũno, kanini mũno, na nĩ ma nĩ ũgũkĩona ũyũ nĩ baba wa mũirĩtu ũrĩkũ. Ũyũ. Na tũgĩgĩthiĩ ũguo Na thutha ũcio rĩu nĩ ndeheranio kũrĩa nginya kwĩna andũ, tũgĩthiĩ tũgĩkorwo rĩu twĩna nyũmba gwitũ, twĩna nginya nyũmba ĩna compound itũ, koguo tũtiratukana na andũ. Na tũgĩgĩikara, akĩnjĩra rĩu nĩ ngwenda tũgĩke ũhiki. Na nĩ twathire mũciĩ gwitũ, na twathiĩ tũkĩregwo. Nawe onawe ta wĩna maũndũ, tondũ rejection ĩno nĩ ĩrutire wĩra mũno. Onawe nyambe gũcokia thutha hanini tũtanamba gũthiĩ kwanyu rĩ. Wanyarirwo guothe nĩ mũthuri ũyũ gũkũrehera hiki mũgwanja, acoka akũhũra mwana akuĩra nda, wacoka woya we nawe womuoe wamũtwara o kũrĩa gĩcagi, kawendo ũyũ nawe ũrĩ onaguo? Martin, ndĩrenda ũnyite kiugo kĩmwe. No nĩ harĩ ũndũ ũikaraga naguo ũkona rĩu ndũrĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũikara na ũndũ ũyũ. Na ũngĩtuĩria andũ arĩa ma-abusagwo, either sexually, either in the marriage, kana ona andũ arĩa mahũragwo, no ũrigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩkĩ kĩgiragia athiĩ? Nĩ ma. No mũndũ ũyũ ndangĩthiĩ tondũ nĩ amenyerire gũikara na mũndũ ũyũ, na akĩmenyera ũguo nĩguo mũtũrĩre wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũhana. Koguo aingĩ ao matithiaga, ona ũkoraga nginya nĩ makuĩrĩire thĩinĩ wa kĩhiko kĩu, na ndangĩthiĩ. Ona aingĩ akĩrĩ guo makoretwo. Yes. Tondũ rĩrĩ, ti gwa niĩ ndiarĩ na kũndũ ingĩũrĩra. Tondũ ndathiĩ, wambe ũririkane nĩ ndiahikire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩ gũthiĩ ndathire. Na nĩ ndandĩkĩirwo marũa. Na mwana ũyũ nũ? Nĩ mwana ũrĩa wetirwo mũmaraya. Koguo ndingĩahotire gũcoka o mũciĩ ũcio. No rĩu mũthuri nĩ insist no nginya tũthiĩ kĩ? Akĩmenye kwanyu. No nginya tũgĩthiĩ kwanyu. No nginya ũkĩathĩke. Nĩ mwathiĩ na nĩ mwaregwo. Nĩ twaregwo. Jesus. Na twaregwo tũgĩgĩcoka na agakĩnjĩraga, we rora we, we ũhana o takataka tondũ gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ ona Rĩu kwanyu mũciĩ ndũngĩka atĩa. harĩa, twĩ harĩa ha kũregwo. Mwakinya mũciari amwĩra atĩa? Ona twerirwo tũcokere o hau tũrĩ. Thutha wa gũikara mĩaka ĩigana ũtarĩ wa attend kũu kwanyu? Nĩ thutha wa gũikara mĩaka ta 6 mũgwanja. 6 mũgwanja. Ĩĩ. Na woka mũciari agũkwamũkĩra? Yes. Na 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 ke ngwĩre ũndũ ũmwe Martin, o tũgĩthiaga na mbere. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, na njĩre mũthikĩrĩria ũrĩa ũrathikĩrĩria harĩa, mũndũ wothe wĩ destiny nene, mbara yake kana hatima, reke tũmĩte nĩ hatima kana marigĩrĩrio, kĩrĩgĩrĩro kĩnene. Mũndũ ũcio mbara ciake itikoragwo ciĩ hũthũ, na itiambagĩrĩria hau, tondũ Martin angĩkorwo mwathani akuonaga we warĩ ũtuĩke ndagĩtarĩ, na nĩkĩo ciana nini ciũragia atĩrĩrĩ, what do you want to become when you grow old? Akauga ngenda, I want to become a pilot. Sure. Ĩyo nĩyo dream kana kĩu, ĩyo nĩyo hatima ĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku, na caitani nĩoĩ we wĩ ndagĩtarĩ, na caitani nĩoĩ we wĩ pilot, na caitani ndarũaga na mwana kuma rĩrĩa aingĩrie nda ya nyina agĩkũra, arerwo atwarwo cukuru athiĩ kũrĩa kũngĩ guothe. Caitani hĩndĩ ĩrĩa wa conceive nda-inĩ ya maitũguo, ambagĩrĩria kũrũa na ndagĩtarĩ ũrĩa ndarũaga na mwana ũyũ, ndarĩ na wĩra waku wa kũrĩa ũgakũrĩra, kũrĩa ũgathiĩ, ndarĩ. We oĩ ndagĩtarĩ na nĩwe arũaga nake. You get what I mean? Mũno. Ke ngũhe example ĩmwe tu. No example nĩ ngĩakũhe na hau thutha-inĩ. Training ya mũjeshi, mũjeshi atrainagwo nĩgetha ehokerwo bũrũri. Mũthigari wa AP kana mũthigari wa traffic atrainagwo nĩgetha ehokerwo bara. Nĩ ũrenda kũnyita ũguo? Mũno mũno. No mũthigari wa bara rĩ, ndangĩhokerwo bũrũri. Na nĩkĩo training ya jeshi ĩ nditũ gũkĩra training ya mũthigari wa borithi kana mũthigari wa kanjũ, tondũ kĩrĩa arehokerwo nĩ kĩnene. Koguo training yaku kana harĩa ũragera rĩ, nĩho haugaga nĩho ũgathiĩ, na nĩho haugaga kĩrĩa ũgatuĩka. Powerful. Bwana asifiwe sana. Na kana ũhunjie. Yes. Na tũtanehera hau nĩ nguona ngĩte ũkĩhunjia. Yes. Nĩ ũthiaga makanitha-inĩ mũno. Tondũ kaingĩ nakwa ndatũnganire nawe, ndatũnganire nawe PCA. Yes. Na makanitha maingĩ matiganĩte. Niĩ ndĩ mũ Presbyterian. Wow. Na Presbyterian nĩyo ĩnderete. Na makandera na njĩra nene. Na makandua kĩrĩa ndĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ itangĩtigĩra kwĩra mũthikĩrĩria, nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia marĩtwa ma mũndũ. Yes. Na nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga Destiny ĩ altered. Akamĩgarũra. Na angĩkorwo destiny yaku nĩ nene, ndũgeterere gũcemania na tũbara tũnini, no nginya ũcemania mbara nene nĩgetha nake Ngai akwĩhokere kĩndũ. Rĩu rĩ, nĩ mwaregwo gĩcagi Yes. kwanyu kũrĩa ũciarĩtwo? Ĩ, nĩ twaregwo na nĩ auga rĩu tuoka nĩgetha nĩ ngwenda gũkĩhikia ũyũ. Erirwo, "Thiĩ ũmũhikie, thiĩ ũmũhikie." Ona ndeto icio ciothe tũraheana tũrũngie, tũtikũrekwo na tũikare thĩ. "Thiĩ ũmũhikie," na agĩkĩhikia na tũkĩambĩrĩria gũgĩthondeka ũhiki. Ũhiki witũ wathondekirwo na kĩndũ 3 months tondũ akĩrĩ na mbia. Na ngwenda gũkwĩra, Martin, nginya ũhiki wakwa wathondekirwo nĩ girlfriend yake. Girlfriend yake nĩyo yerirwo, "Rĩu oya ũyũ ũmũtware kũrĩa angĩgũra indo, kũrĩa angĩ ekũgũra gaũni, kũrĩa egwĩka maũndũ macio mothe." Koguo ti ũhiki wakwa, nĩ ũhiki wa ũyũ, tondũ ũyũ nĩwe ũrenda nĩwe wĩna ũhiki thĩinĩ wa meciria make. Niĩ ndinarekwo ngĩe na independence ya gũthura kĩrĩa ndĩrenda thĩinĩ wa ũhiki wakwa. Aca. Na nĩ twa finally nĩ twagĩkire ũhiki, no hĩndĩ ĩyo tũtekĩte ũhiki rĩ, nĩ ndambĩte ngakorwo nĩ ndagĩa mwana, nĩ ndĩ kana kamwe. Na kairĩtu kau rĩrĩa ndakagĩire rĩ, ndĩ nda yako rĩ, gũgĩtuĩka gatingĩkinyia matukũ mako ma gũciarwo. Oye, thutha wa inya kuma? Ĩĩ, gaka karĩ gagatano. Gũgĩtuĩka gatingĩkinyia matukũ mako ma gũciarwo. Pole sana. Na tondũ gatingĩkinyia matukũ mako ma gũciarwo, ona gũgĩkinya hĩndĩ ngĩkoma thibitarĩ throughout. Na thutha ũcio nĩ ndirikanaga nĩ harĩ ndagĩtarĩ ũmwe ndakorire, na ndagĩtarĩ ũcio etagwo Dr. Maina. Anjĩrire atĩrĩrĩ, "Kĩci ĩno nĩ itũ nawe twĩna Ngai, na ndirenda kũmenya acio angĩ mathiĩte, ũyũ nĩ tũkũgĩa." Anjĩrire, "Ũyũ nĩ tũkũgĩa," na nĩ ngũgoca Ngai tondũ nĩ twakĩgĩire. Eh? Na Martin, rĩrĩa ndaciarire kana gakwa, gagĩkorwo ngĩthiĩ kũgĩa mwana, gũgĩtuĩka rĩu ĩno nĩ emergency, either tũhonokie mwana kana we. tũhonokie nyina, kana erĩ makue. Ĩĩ, ũgũthiĩ atĩa? Na nĩ twabaitire mbara yarĩ nditũ mũno na kana gakwa. Twaragia guo na kana gakwa, ngakera, "Ũmĩrĩria, kirĩrĩria o hau, nĩ tũgũtobora rũgendo rũrũ." Na hĩndĩ ĩyo ndiarĩ mũhonoku, Martin. Ndaeraga Ngai wa baba, tondũ Ngai wa baba nĩ ndakĩmũĩ nĩ anyendete, nĩ ndoĩ baba nĩ anyendete, ĩĩ. Arĩ na Ngai mũingĩ. Ĩĩ, arĩ na Ngai mũingĩ na nĩ anyendete. Koguo nderaga Ngai wa baba, "Ndũgatũme kana gaka gakue." Na finally Ngai nĩ agĩcokirie agĩkĩhe mwana ũcio. Na ndagĩa mwana ũcio, agĩkorwo ena mũrimũ wa cukari, akĩgĩa na diabetes, na ndagĩtarĩ igĩcoka oho ikiuga mwana ũyũ ndangĩkĩria mĩaka 5, no nginya akue atanakinya mĩaka 5. Challenges, challenges. Yes. Aha. Na nĩ twakĩbaitire, tũkĩbait. Thutha ũcio ndakĩgĩa mwana ena kĩndũ mĩeri 6, nĩrĩo twekire ũhiki witũ. Na Martin, niĩ nginya ũtukũ wa ũhiki wakwa nĩ ndahũrirwo. Hey, nawe wahũrwo nginya hĩndĩ ya ũhiki? Mhm. Karĩ nawe kuohwo wohetwo? Ngũrie kĩũria gĩkĩ. Ah, ndikuga nĩ kuohwo ndohetwo. Mũthenya wa ũmũthĩ njugaga atĩrĩrĩ, nĩ ũira wakwa wathondekagwo nĩgetha ngĩe kĩndũ ta gĩkĩ. Na ũteithie mũndũ wĩ Na harĩa. ndeithie mũndũ wĩ harĩa, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, tiga gũkua ngoro. Ma. Ona mwaki ũyũ waingĩha, Ngai no arĩ kũruta hau ũtanungĩte ndogo, tondũ kĩrĩa caitani endaga gũkũnina nakĩo, nĩkĩo Ngai witũ ahũthagĩra kwambatĩrie nakĩo. Gĩkĩ nĩkĩo caitani endaga kũnina nakĩo, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo Ngai anyambararĩtie nakĩo. Ma ma. Koguo no nginya ingĩaikarire hau. Tondũ warũgama mbere ya andũ nĩ hotaga kũmahe Yes, no nginya ũhoro. Ingĩaikarire hau thondekwo, ndugwo nginya hĩe nĩgetha njihũrwo. Na tũgĩgĩka ũhiki. Ũtukũ ũcio ndahũrirwo mũno. Ũtukũ ũcio Atĩ ndahũrirwo haha Safari Park, nĩ ndahũrirwo mbara yarĩ nene mũno. Ona ena wakĩhũragĩra ona mĩkawa mĩnene hau nĩ Eh, sawa. Ona nĩ ũkĩiganĩra tondũ hena mũkawa ũngĩ, he mũkawa ũngĩkĩgũthĩrwo ĩ, ũkiuge nĩ No sawa. hatirĩ mbara handũ yagagĩrĩra. No ndwaigua rĩu rĩ? Na ngwenda kwĩra Twĩre. Niĩ ndirĩ mũtungatĩri kana ndirĩ mũhunjia ũrĩa wĩraga andũ eterera Ngai hau ũrĩ. Aca. Wagũthwo rita rĩa mbere, umĩra na karĩa ũtuĩte. Ĩ, nawe kawakĩra andũ Yes. maumĩre. Ĩ, Tondũ ndũngĩkĩmera rĩrĩa maimĩre makinyire- ũguo na we wakirĩrĩria mĩaka Nĩ 9. ndakirĩrĩria mĩaka 9, no ndakirĩrĩirie nĩ kwaga wĩki. Ũmũthĩ ndingĩkirĩrĩria ona thikũ igĩrĩ igĩrĩ, ndingĩkirĩrĩria thĩinĩ wa kĩhiko abusive. Na abuse thĩinĩ wa kĩhiko Nĩkĩo gĩtũmaga ciana cikũre ciĩ insecure, tondũ matiũĩ baba witũ oka egũka hana atĩa, matiũĩ mami witũ oka egũka hana atĩa. Koguo handũ ha gũkorwo na mwarĩguo ũkuĩte rĩ, kaba ũkorwo na mwarĩguo e single mother.